na atia. Ni ndikira jojo. Thogono ipasi maundu matikire mega. Majango muhia na atia. Oh. Dothi thogono iyo gamukamuri. Family denjaga. Family. Ada ngombe ciothe riu cie sawa. Ngombe ciothe cie sawa. Family. Mburi. Ni ho riu turi. Mburi re ndia bata ko mburi rahingira kou. Ciothe ira ikaranja. Na njui. Na njui. Ni iratigire gucunga. Ngoko ni njega. Na Majango aronire mwikira ngoro hia na na ciira murari na mwonire na gakirini kega. Na mburi icio ri. Mburi ingi cia murari ngoko. Cie murau cie so. Cie so riu tira mburi cie sanja. No Majango kari wa Mombasa. Riu tatira horo cio tatira. No kuria. Akire ithu turaigua. No na andu kanjuri ro ne nguhoreirie. Majangwa tino wake. O ni ndo njoragia ndeto ciakwa. Ne ngoragia. Na ndakuhe. Ile tiguo. Majango kari wa Mombasa. Na niki ciakwa kinyagira muno. Ukire mundu wakwa kire nginya kanjiga update. Majango akire wa juzi. Da Mombasa re ithe kwenda nderaga ithe ora tiguka guo nderaga. O niwe warika kire nderaga uhoro wa no wa Mombasa. Ngimuonaga ohete itamba ya TV ni njungwa-ini tari mundu wa Mombasa. Aca niguo nonire uri niguo hoke maja hari ho twari nake. Mutumia kana muhiki wa Bada Ali wa Bada fa wetagwo Ali. No wetagwo Wanyabada. Wanyabada Ali. Miocio. Fa wetagwo Ali. O murata waku kana mutumia. Riu twaria nake ri niguo njuke tukiaria nake. Twale nake ri niguo ndimuhikie ri twe nari ndimuhikie na tukiaria na gutekeria magithamira micomoroni mathamira micomoroni tukire thimu ya mundu aca nie mukimwaga ngithie micomoroni ngioria kwari ngona ari 40 no nie ndiramuona riu ucio ri niwe ngiahikirie no ruti ucio hari ungi wa mbere ari Mpoketoni Mpeketoni etoko Joyce Lwanga no ere wale mutumia Joyce Lwanga tuona nari to tuania hari alikoni iyo gethi kuruga pepe ugethi kuruga peri no tuanire nake ria pere that was 1936 Leo tuona twakera ngirira ka kwarangia wabaje wanasaburiaje tukiroga nginya mwana wabaje vyema ocio ri tukiana tondu niguo bururi wakire na wathorete kugia na haro niguo muthungu atugiaga aciari bakimenya na atigetie kindu mieri ta iri arathimwo atigetie mieri mwana waku aciari akere makiuga no nginya mathame na matiga mwana ko matite mwana ko ko to ni mwana ta mugona na ko Sultan Hamud magithina mutumia makiwa mutumi leo ucio ni ko Sultan Hamud ne korega kihejo koruraga kou ndongekaga Sultan Hamud ege Sultan Hamud no ru ucio ri niguo ndimuhikie ta tu ikarangete nake Joyce niguo ndakoretwo ndahitania na riri nafuta Fatuma Kibweke kaiwa matwinde Fatuma Kibweke nio maikaraga na kuria gugwitwa kaya bobo enyina ithera acia ta juzi acia kire juzi Majangwa nake akire juzi Majangwa ndakorire atetwo ni athuri ara wanjiraga riu ate tukiaria tugina mutumia ndangi uri ndagiurira na mwana wa mutumia no ru gatagata-ini koria ri na Majangwa ri hari ungi wetagwo Kadumbe ko o mena ya kosti ya kwa wa Mombasa utanakinya mtu hapa Dhaidano Kadumbe ndio muhanaine piu ni onya na tariwe Kadumbe ona tigana miaka ukona umiaka ya Kadumbe na yakuro hana Kadumbe piu mwana nake mwaka uriko o riu ri 53 kanewe Kadumbe kare kero pio mekana nguo cia tabati no akire handu gakurathimwo tutikiwa ni arathimirwo wega to no ciana igiri arathimirwo ati wega tutikiwa ni arathimirwo ati wega atirere ora ngokora yende cia gwaku ciengi Dhaidano tigarite ndeka 21 acio ni akienda arugongo a bara ni ngugutariria kuna wa mabibi wa bara agicagi riu ndu acio ni mwena wa coast riu o riu acio atandatu Mombasa riu ni ngugu gukurongo ni ngugutariria
tondu ni ndaithera nduga tatu anyi na ithira na majangwa ri ndari na mweni ndirikarite muno ikamba-ini muno makiria motigana no mweni ukirana na majangwa Felista mweni toikaranga nake uguo karanga nake uguo kidogo mugitigana baba wake anjia kurehe mathina ngaki tondu meciria mendagi muno mari endia mwendie muno wa uki mugitigana nake tugitigana na mweni riu ukirana na majangwa hena ungi muwaria hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme.